Tukurugama twambĩrĩrie service na kũina rwĩmbo namba 47 Ngai haha na nĩekwenda gũtura turugame kanitha. Ngai haha na nĩekwenda gũtũrathima ithuothe andũ aitũ nĩtũĩ tũheo Roho wake tũrathime twakũhoya turire kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Ngai haha hamwe na ithuĩ andũ atheru andũ othe tũhe atherie ngoro citũ ũrathime twakũhoya turire kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Ngai haha na nĩekwenda tũmũhe ngoro citũ atũiyũrie wendo wake na kĩrathimo gĩake ũrathime twakũhoya turire kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe
agereire kwera ne wagereire gukwira ni wagereire tuoka gukwira ni wagereire tuoka gukwira ni wagereire tuoka gukwira ni wagereire tuoka gukwira ni wagereire goca imoda ni watheru ni utumetairia iriku nugethero thiete guthira twambate na mwiri wa roho gocai gocai Ngai witũ gocai gocai mwathani watheru namo mathĩna mathiĩte gũthĩ atheru mwĩrĩ wa iri ciahonokio cikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene ciendereire tume mbara ya mwĩrĩ twambate na mwĩrĩ wa roho gocai gocai Ngai witũ gocai gocai mwathani watheru namo mathiĩte gũthĩ atheru twambate na mwĩrĩ wa roho mũtheru nĩaratwĩra tũiyũrwo nĩ gũkirĩrĩria mwathani witũ ũtanire na wendo no gũkirĩrĩria gocai gocai Ngai witũ gocai gocai mwathani watheru namo mathiĩte gũthĩ atheru twambate na mwĩrĩ wa tũikarage na ngoro theru ũrĩ wĩra-inĩ wa mwathani kũrĩ thĩna kana gĩke atheru rĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo gocai gocai Ngai witũ gocai gocai mwathani watheru namo mathiĩte gũthĩ atheru twambate na mwĩrĩ wa roho. Bwana asifiwe. God is good. Tunataka kushukuru Mungu sana kwa sababu hii nafasi ametupatia vile tulivyo. Thank you mno kwa sababu ile kazi mlifanya on Sunday kwa Vikas Day na siku hii ya leo. Asante kwa sababu ya nyinyi wote ambao mmekuja kwa nyumba ya Mungu. Kuna a number of people ambaye hawako pamoja na sisi. Tuna apology ya Church Warden DK na Mama Eva na a number of others ambayo wameweza kuniambia hawataweza. So tuna assume ya kwamba wale wengine ambao wako kwa kanisa wanatuangalia online because mnajua sasa kanisa yetu is a global church. Nimeambiwa KBE 558 G uweze kuondoa kwa sababu umefungia mtu. KBE 558 G ondoa, umfungulie mtu and then alafu urudishe pale umepark. So Mungu awabariki kabisa na thank you mno kwa sababu ya kukuja kwa nyumba ya Mungu asubuhi hii leo. You look fearfully and wonderfully made according to Psalms. Vile David alisema. Mungu tunakushukuru kwa sababu ya hii nafasi ambayo umetupatia. Asante kwa sababu ya wale ambao umetusaidia siku hii leo tukuja kwa hii service na wale wanatuangalia online. Utubariki Mungu, utusaidie, utuonekanie kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Mungu tunaomba katika jina la Yesu Kristo tunapoanza hii service uwe pamoja nasi katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Just before niendelea na service, mnaona ya kwamba tumebaki na Ken. Le leader John nimemtuma Katuanafu kwa Reverend Edith. Le leader Jane na le leader Kaigai wako Ndurarua, na le leader Grace hajaweza pia kutujoin. Kwa hivyo kwena udheri, msishindwe kwani wako wapi. Kwena udheri, na najua kwamba Mungu atatubariki. Page 6 ya mafuku maito mama hoya. Gai wakwa ningegaga monoma Geshoranya weruria otare Wanajata mwerina indosiode Shageire nyoto oti waku Goro yako reuni Andu angai tunganite haha umuthi tucokaniririo ni roho wake tukiririria kuigwa kiugo giake na tukoceretwa rithuru ria Mwathani ndogoyane uhoro wa wega wake munene na tuhoe ni undu wa mabataro maitu na mathe yothe ngiri tukite tucanjamuke thiini wa wendo wake na tucoke tutumwo na thayo wake. Turi agai au tonga wa ithe witu turi agai hamwe na murio ni undu wa kwirohio thiini wa roho ni tutuikite umwe. No riri mundu uria ongenagia ri ni mundu uria wenyihagia na weririte uria wendete na onja thakagira. Togiga totire na mehia ne kwehenia twe kwehenia na ohoro wa mandore thiini witu na no tukiumbura mehia maitu toherete nama na tumwehokete Ngai ni muhagaku na ni muthingu na niego turekera mehia maitu ni undu ucio reke tumburire Ngai mehia macio maitu tunyihetio turete ndu ithuothe ithe witu wa tene na tene owe Ngai wa ciarĩitwo wa tene indo ciothe nĩ cininaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene no mũrugo Jesu Kristo nĩ atuothegia gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgatũtarĩre mehia macio maitũ tũiyũrie gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa thĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia mwĩrirĩte na akamũrekera ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morete nĩ monekete na wega na ũtugi wake ũgũtũra irũmarĩ na inyuĩ matukũ ma mĩoyo yanyu na nĩ mũgũtũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Kurathimwo nĩ andũ arĩa othe matũraga nyũmba-inĩ yaku marĩtũra mainoga ũhoro wa ngumo yaku gocai Mwathani rĩtwa rĩa Mwathani rogocwo kũgocwo goro gĩaku Ngai ithe wa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe kũgocwo goro gĩaku Ngai mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ kũgocwo goro gĩaku Ngai roho mũtheru ũrĩa twerũhagĩria na agatuĩkĩra hinya Mwathani Ngai witũ tene na tene. Amen. Instead ya that culture ambayo tumezoea, please kwaya munaweza kutuimbia for night. Change is always as good as a rest. For night, iko page 12.
Chini tusome reading. Mwathani agocwo kanitha nituguthoma ithomo riria rikuma thiini wa ibuku ria kiambiriria 7 kamuhari ga 11 nginya ka 20. Kiambiriria 7 kamuhari ga 11 nginya ka 20. Rekei tuthome. Na riri hindi iyo iria Nuhu akinyitie miaka 600 o muthenya wa 17 wa mweri wa keri wa mwaka ucio muthenya oro ucio ri niguo matherukiro mothe ma mai ma kuria kuriku muno matherukire, nayo mianya ya kuria iguru ikihinguka, nayo mbura ikiura thi matuku 40 muthenya na utuku. Muthenya oro ucio niguo Nuhu atonyire thabina thiini me hamwe na ariu ake, nao nio Shemu na Hamu na Jafethu, na me hamwe na muka ona aka aria atatu a ariu acio ake. Andu acio magitonya me hamwe na ndara ya githaka, o ndara ya githaka o kiruka kiayo, onamo mahiu mothe iruka ciamo, na tunyamu tuothe tutambi turia tutambaga thi, o kanyamu kiruka giako, na nyamu iria iri njoya, ona nyamu kiruka kiayo, o nyamu ya ruoya ona ruriku. Icio ciothe igitonya thabina thiini kwi Nuhu o igiri iri cia mwiri, ona uriku wa nyamu uria wina
mũhũmũ wa muoyo thĩinĩ waguo. Nacio iria ciatonyire thabina cigĩtonya njamba na nga iria cia mwĩrĩ ona ũrĩkũ wa nyamũ o ta ũrĩa Ngai amwathĩte. Nake Jehova agĩkĩmũhingĩra kũu thĩinĩ, naguo mũiyũro ũcio mũnene wa maĩ ũgĩikara ũhumbĩrĩte thĩ matukũ 40, namo maĩ macio magĩkĩongerereka magĩkĩoya thabina na igũrũ o kinya ĩgĩikara maĩ igũrũ yabatĩtwo ĩgatigana na thĩ. Maĩ magĩkĩmĩhutia magĩkĩongerereka mũno gũkũ thĩ, nayo thabina ĩgĩikara ĩrerete maĩ igũrũ. Maĩ macio magĩkĩrĩrĩka kũmĩhutia gũkũ thĩ, nacio irĩma ciothe iria ndaya ciarĩ gũkũ thĩ igĩkĩhumbĩrwo, ciarĩ gũkũ thĩ mũhuro wa igũrũ igĩkĩhumbĩrwo ciothe. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Tũrũgame ithuothe. Page 15, choir, mutatulead kwa item number 11. Page 15, mutatulead kwa item number 7, na sisi wote tutarecite rwimbo rwa Mesaya. Jesu thuna ya Ibrahimu nĩarathimaga ndũrĩrĩ. Jesu mũnabii ũtariĩ ta Musa nĩahorithagia arĩa ahinyĩrĩrie. Jesu mwathani wa mũthamaki Daudi niwe wetongoragĩria andũ ake. Jesu ndungata ya mwathani athĩnagio na akahonokania. Jesu mũrũ wa mũndũ oragirwo na akĩriũkio. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa watuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tũnyitane ithuothe kwa wĩtĩkio wa atumwo. Kwaya. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagire hu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarua hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akauma oke gũkũ acindĩre arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, rũhero kwa mehia, na kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Rekei tũhoe Ithe witũ wĩ igũrũ. Ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ, o ta ũtũgerera matwĩhagia. Ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ihoya rĩa mũthenya. Leader Ken. Ihoya rĩa mũthenya tũkũrĩona thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya, karatathi namba 455, page 455. Nĩ mũthenya wa kiumia wa kerĩ mbere ya hĩndĩ ya kwĩnyerekia. Ngai mwene hinya wothe, mahinda maingĩ nĩ twagagagio nĩ ihuhũkanio cia muoyo ũyũ, na mahinda ta macio nĩ tũmakaga na tũgatangĩka,
twahoya ututeithie guikara tuiguite tukimenyaga ati guoko gwaku ni gutunyitirire ni undu ucio tukihokaga hinya waku uria urutaga wira thiini witu twakurehera mabataro maitu mothe na maundu maria tutangikaga nimo twahoya kweruhio na thiini niguo thayo waku uria utangimenyeka uria utarie wathanage thiini wa ngoro citu hingo ciothe. Amen. Item number 21, page 30. Mwathani onania thithi ciaku kuri ithue. Tuyonokio waku. Mwathani tongoria president witu. Na umuheage ugi waku na kihoto. Tumatungatiri aku magutungatire na wihogaku. Andu aku nao magutungatagire makenete. Riria twangikorwo turi mukuru-ini wi nduma ta ya gikuo. Tutongoragie na thiari na muthegi waku. Otamite ihanditwo rutiri-ini rwa rui. Tumaga tuciarage maciaro ma roho. Tutume tuthie tuhana cumbi wa thi. Ona ningi ta utheri wa thi. Thĩ yothe iroiyũrwo nĩ riri waku. O ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Rĩu ithuothe tũnyitane kwa kũhoera thayũ tũtongorio nĩ kwaya ithuothe Ngai mwene hinya wothe. Tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto. Tunogore no taure maria mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ na ũtũme mĩtũrĩre itũ ĩmbũrage ũthaka wa thayũ waku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ngai mwene hinya wothe nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, twahoya ũtaguo ũtũmenyerere mũthenya ũyũ wothe. Tũma tũthiage na njĩra cia ũtheri, mĩthiĩre itũ ĩkũmbũraga ũhoro waku na tukimathaga uthamaki waku mbere ya maundu maria mange mothe, tukionaga riri waku thiini wa andu othe. Tutongorie na utume maguru maitu mageragere haria ma murugo Jesu magereire, na ututongoragie na njira ya moyo utagathira ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Ngai mwene hinya wothe we uthamagira ndũrĩrĩ ciothe na ugaciathaga kuringana na uria wonaga kwagĩrĩire. Twakuhoya utongorie president witu na aria othe mateithanagia nake gutongoria bũrũri witu, netha hinya uria umahete mauhuthagire hingo ciothe ni undu wa guturia thayo wa thĩ yothe na nĩ ũndũ wa gũtũũria gĩtĩo, ũgacĩru na ũtheru wa bũrũri witũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Before tumalize hizo prayers, tutasimama sisi wote alafu tuite praise and worship. Watuongoze na praises and worship. Niĩ nĩngwe Ngai ũmenya genaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo, naguo nĩwe waheire, nĩwe ũkĩragia kwe ũngĩthekia hinya waku, nĩngĩikaraga thakame we mũthenya ona ũtukũ, nĩũmenyagĩrĩra wega. Maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩtũma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku mwathani, no nĩndakũhoya tũmage gwete mũno na ngũigu. Isiraeli makinya iria-inĩ itune, nĩmeyoneire magegania ma mwathani, tondũ thũ ciao iria ciamoimĩte thutha, Ngai onire nĩwe Ngai manine na maĩ. Nĩ rwĩmbo rwerũ ngũina mũthenya wa mũthĩ, nĩ mbere yaku mũmbi wa thĩ na wa igũrũ. Nĩ ũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega,
ona manene itangĩhota gũtarĩria ningĩmahotarĩria marĩ werũ-inĩ Ngai amaheire mana moira mbura makĩrwo marĩe na matikagĩa mũthithũ Ngai akĩmahonia tondũ nĩ mwĩhokeku nĩ rwĩmbo rwerũ ngũina mũthenya wa mũthĩ nĩ mbere yaku mũmbi wa thĩ na igũrũ nĩ ũnjĩkĩte ona manene itangĩhota gũtarĩria ningĩ maringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria thĩinĩ wao nĩ kwarĩ na mũtumia na rĩtwa rĩake nĩwe wetagwo Miriamu nĩwe woire ndara makĩinĩra Ngai nĩ rwĩmbo rwerũ ngũina mũthenya wa mũthĩ nĩ mbere yaku mũmbi wa thĩ na wa igũrũ nĩ ũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria mũigue mũrango ũrĩa mũhinge nĩ Mwathani gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhingũra naguo mũrango ũrĩa mũhingũre nĩ Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhinga nĩ rwĩmbo rwerũ ngũina mũthenya wa mũthĩ nĩ mbere yaku mũmbi wa thĩ na wa igũrũ nĩ ũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria ũkai muone Jesũ nĩ mwega imuone Jesũ nĩ mwega ũkai muone Jesũ nĩ mwega ũkai muone Jesũ nĩ mwega nĩ atũrathimĩte tondũ nĩ mwega ũkai muone Jesũ nĩ mwega nĩ atũhonoketie tondũ nĩ mwega ũkai muone Jesũ nĩ mwega ũkai muone Jesũ nĩ mwega ũkai muone Jesũ nĩ mwega nĩ atũrathimĩte tondũ nĩ mwega ũkai muone Jesũ nĩ mwega ũkai muone Jesũ nĩ mwega ũkai muone Jesũ nĩ mwega mũndũ mũrathime nĩ mũrathime na ũrĩa mũrathime ndangĩrumĩka mũndũ mũrathime nĩ na ũrĩa mũrathime ndangĩrumĩka kanitha mũrathime nĩ mũrathime na ũrĩa mũrathime ndũngĩrumĩka kanitha mũrathime nĩ mũrathime na ũrĩa mũrathime ndũngĩrumĩka athuri arathime nĩ arathime na arĩa arathime makĩrumĩka athuri arathime nĩ arathime na arĩa arathime matigurĩka kanitha mũrathime nĩ mũrathime ũrĩa mũrathime ndũngĩrumĩka kanitha mũrathime nĩ mũrathime ũrĩa mũrathime ndũngĩrumĩka ũhoro wa muoyo ndithanganagia andũ mũnjeteri muoyo nĩaigire kũnora mwĩho gete ndagaconorithio nĩaigire kũnora mwĩho gete ndagaconorithio ngakena ta ihinda muona Jesũ na ndaigua coro wa huo na ndamenya kũna tũtha maki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna tũtha maki witũ nĩ wakinya ti-therũ nĩ ndĩrirĩirie muoyo ona harĩ itarĩ hinya no Jesũ agĩtegwo kosa haitani ndangĩhoteka no Mwathi Jesũ agĩtegwo kosa itangĩhota ngakena ta ihinda muona Jesũ na ndaigua coro wa huo na ndamenya kũna tũtha maki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna tũtha maki witũ nĩ wakinya maitho makwa nĩ makĩrorera ũthiũ wa Mwathani Jesũ na guoko gwakwa nĩ gũkageithia Jesũ mũhonokia na guoko gwakwa nĩ gũkageithia Jesũ mũhonokia ngakena ta ihinda muona Jesũ na ndaigua coro wa huo na ndamenya kũna tũtha maki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna tũtha maki witũ nĩ wakinya thĩinĩ wa itũũra hena gĩtuamba gĩa kũhurũkwo nĩ atheru na hena
dai gwacoro wa nada menya kona toda makibitone wa kinyanada menya kona toda makibitone wa okajeso kane gwetereire okajeso yakiranerio eyo rwanigayo daya madema deyo rutaga odenikyaraine okaruta negwa mare yanere nane wewe gai nado hana modo okajeso kane kweterei okajeso ohyakirane goro yakwa eyoronida negwa baba dorie madema dekware modo are motumu retware ketagwa matima rere igwire jesu akeheto amwerire jesu jigwera da okajeso kane kwetere okajeso oyakirere goro yakwa eyoronida negwa baba dorie modema demeshe itorere ayagadayo baranene ninana mirimo twagereirwo tonyitane moko twete jesu negwa toheda okajesu anekwetere okajesu oyakirere goro yakwa eyoronida negwa baba dorie modema de okajesu anekwetere okajesu oyakirere goro yakwa eyoronida negwa baba dorie modema unastahili kuabudiwa unastahili wewe Yesu unastahili kuabudiwa unastahili Bwana wa majeshi unastahili kuabudiwa unastahili wewe Yesu unastahili kuabudiwa unastahili wewe unastahili kuabudiwa unastahili ewe Yesu unastahili kuabudiwa unastahili wewe nakuheshimu unastahili kuabudiwa unastahili ewe Yesu unastahili kuabudiwa unastahili wewe tu Bwana ni wewe tu ni wewe tu Bwana ni wewe tu ni wewe tu ni wewe tu Bwana ni wewe tu ni wewe tu Bwana ni wewe tu kimbilio ni wewe tu ira mwathani niagereire ruciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ cokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko make mwambararie nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku mwĩre nĩagereire mahinda-inĩ marĩ mothe nĩatũtirĩire gĩthithi gĩake atũhe muoyo mũthenya wa ũmũthĩ mũcokerie ngatho nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku nĩtwagũtĩĩa mwathani nĩtwakwambararia rũciinĩ rũrũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ kĩngĩigananio nawe mwathani nĩwagĩrĩire rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ambararia Ngai nĩ tondũ nĩ mwega ambararia Ngai nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku mwĩre nĩagĩrĩire thengio Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku thengio Ngai nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku thengio Ngai nĩ ũndũ wa hinya waku thengio Ngai nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku gathĩrĩria mwathani rũciinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ
rĩa mahinda-inĩ marĩ mo tukahĩtũke Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera arĩa angĩ, ndũkahĩtũke. Nĩtwagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Twanĩrĩra tũiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana kana ũtariĩ tawe. Wĩ mũnene Mwathani, wĩ mũtheru, wĩ mũtugi, wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, na nĩkĩo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twanĩrĩra tũiga we nĩwe Ngai igũrũ rĩa Ngai ciothe. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũrathima. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũiguĩra tha. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũtirĩra gĩthithi gĩaku. Nĩtwagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Marĩa twĩkĩire Mwathani tũtingĩhota gũtarĩria twĩ mbere yaku Ngai. Na nĩkĩo Mwathani twakũrutĩra igongona rĩa gũgũcokeria ngatho. Ũtũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ Mwathani. Ũgatũhe gĩa kũrĩa na gĩa kwĩhumba Ngai. Watũhe kamweke tũke thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani. Nĩtwagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Twahoya Mwathani ũtũrekere mehia na mahĩtia ma ngoro citũ, nĩgetha wamũkĩre igongona ritũ rĩa ngatho rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Tũngĩgĩthiĩ kũ Mwathani tũranwo nawe? Tũtingĩhota Ngai tũtarĩ nawe. Na nĩkĩo nĩwe tũcũthĩrĩirie, nĩwe twĩhokete. Nĩ tondũ we nĩwe hinya witũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrathime nĩ twakũhoya Ngai. Tũririkane mũndũ rita rĩake na mabataro ma ngoro yake Mwathani. Wendi waku Ngai ũrwĩkĩka igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ Mwathani. Nawe watũhingĩria mahoya maitũ Mwathani. Ũgatũririkanagia gũka nyũmba-inĩ yaku gũgũcokeria ngatho. Nĩ tondũ we wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya ningĩ twacokia ngatho. Amen. Sunday praise and worship. Watu wengine watakaa chini. And then alafu kwaya watakuja waimbe wa make a presentation. Na saizi wazee wa kanisa wanapeana basha 10%. Because after that tutaombea watu wa 10%. So kwaya watakuja ku make presentations. Tukareke tumehaha na mwera. Tukareke tumehaha. Tukareke tumehaha kekorwo. Dogo getwarana na ithuĩ. Tukareke tumehaha na mwera witũ. Tukareke tumehaha. Tukareke tumehaha kekorwo. Dogo getwarana na ithuĩ. Kũngĩmenyeka atĩa wĩ na ithuĩ. Twaimagara ithuĩ. Kũngĩmenyeka atĩa ndũtũtiganĩirie. Waga gũtwarana na ithuĩ. Ndũkareke tumehaha na mwĩra witũ. Ndũkareke tumehaha. Ndũkareke tumehaha ngĩkorwo ndũgũgĩtwara.
I think that's one of the very good songs ambayo kwaya washai imba of late, so angepigiwa makofi vizuri. So asante sana mwalimu. Karibuni wale ambao wamebarikiwa kwa siku hii ya leo, wapeane through the envelope ama through the pay bill, alafu ili ndipasa tuweze kubarikiwa, kwa sababu kwaya nyinyi ndio mumeitwa na Mungu muimbie wimbo. Mnaweza imba watu wa 10% wakikuja. Aradi meme godaito, twamutegera nawe. Kudai witoka inyari toradi maga, radi mema wira might. Wawiru mito aradi meme godaito, twamutegera nawe ndo. Yego tohekeria gyothe twamuhoya, twamutegera nawe ndo. Yego tohe wa irio na mayo, twamutegera nawe ndo. Mawira maito na momone umithio, twamutegera nawe ndo. Wikai wituka inyari toradi maga, radi mema wira ma. Rumito aradi meme godaito, twamutegera nawe ndo. Tuko na mtu wote ambaye amepeana kwa pay bill in the course of the week na hajaweza kuja. Hiyo ni person ambaye alipeana in the course of the week kwa pay bill. Ukumbukage ya kwamba ukipeana apart from Tuesday, ukipeana Wednesday, Thursday or Friday or Saturday, wakati tunaombea watu wa 10%, unakuja tunakuombea. Mungu, tunanyenyekea kwako na tunaomba kwamba Mungu upokee hii dhabihu ambayo watu wako wametoa asubuhi ya leo, ndio kutoka kwa pay bill ama in form of cash in the envelope. Na Mungu ni asante kwa sababu ya ile culture nzuri inakuaga kwa hii kanisa ya kwamba watu wamekuwa so devoted kwa kutoa 10%. Sasa Mungu, tunaomba kwa sababu ya zile agreements ambazo wako nazo, wengine wako na hope kwa sababu ya businesses zao, na wengine wanataka kuomba tu ya kwamba Mungu, kwa sababu ya project ila wako nayo nyumbani ya kulima na many other things, Mungu, pamoja na masomo ya watoto wao na healing katika maisha yao na katika familia zao. God, I pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu usikia maombi yao. And I pray God ya kwamba Mungu, your 10% wamekutolea ileta an overhaul of blessings and transformation in their lives. Uibariki Mungu, wabariki katika jina la Yesu Kristo. Na wale ambao wako kwa hii congregation ambayo Mungu wako na overwhelming ya expenses na wanashindwa vile Mungu atagawa zile resources ambayo Mungu umewapatia. Lord, I pray ya kwamba Mungu usikia maombi yao. Waondolee deni, waondolee expenses, waondolee mashida na pain ya motorere. Na nikiwa mtumishi wa Mungu na mchungaji wenu, ninawabariki ya kwamba Mungu abariki kazi ya mikono yenu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante. Asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Watu wa birthdays, watu wa birthdays na anniversary, watu wa birthdays na anniversary. Watu wa birthdays na anniversary. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Christians. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Christians. Happy birthday to you.
Mungu tunakushukuru kwa sababu ya watu wako ambaye Mungu anakushukuru kwa sababu ya that other step ambayo umewapatia and that new chapter, oh God, and that other year ambaye Mungu umewapatia after kuwashindania kwa zile miaka ambayo Mungu amekuwa na Mungu kwa wakati huu wako hapa kushukuru kwa sababu either anniversary ama kwa sababu ya birthday. Lord, we pray and we bless them and we speak blessings and we speak hope wakati wanapo begin a year in their lives, ili ndiposa Mungu aweze kuona mwaka wa mafanikio katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. So kuna kijana anaitwa Kamau wa Lelida Kaigai. Ako wapi? Wambai muita Kamau, nasikia wambai yake muita passionately. Kamau. Yeah, so Kamau tulikuwa naye kwa ofisi yangu on Wednesday. Kaniambia nataka kushukuru. Wakati alikuja Wednesday, he was so excited and tumekuwa tukiinteract na Kamau most of the time, sometimes back before COVID. Na Kamau is so passionate kuruta wera wa Ngai. So na nikamuuliza Kamau, so unakuja kushukuru je nini? Anasema anakuja tu kushukuru because he feels he's so excited. Mungu amembariki, Mungu amempatia excitement, joy na peace. Na kwa hivyo Kamau atafanya Thanksgiving yake saa hii and then alafu tumuombe. So nipewe kikapu aweke donation yake. Tukisha soma Psalms, atameka presentation and then alafu saa hiyo ndio tunafanyaga vile tunafanyaga nekada tumotivate kwa sababu ile kazi ya Mungu ambaye anataka kufanya. Na so wakati tunamsidikisha ndio atameke hiyo presentation yake ile ambayo atafanya. Karibu Kamau. Kamau wa Kaigai wa Mudha. Okay. Aya, nifungiwe mlango. Kama niangalie. Alafu nifurutiwe hii kitu. Alafu kama upiga magoti. Alafu tusimame sisi wote tuseme Psalms 100. Thaburi ya 100. Thaburi ya 100. Anĩrai Jehova na gĩkeno, inyuĩ andũ othe a thĩ. Tungatĩrai Jehova mũkenete, ũkai mbere-inĩ yake mũgĩkũngũyagia. Menya atĩ we nĩwe Ngai, Jehova nĩwe Ngai, nĩwe watũmbire, ithuĩ tũrĩ ake. Tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake, nĩ ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria. Tonyerai ihingo ciake mwĩna ngatho, mũingĩre nja-inĩ ciake, mũkĩmũgooca na rwĩmbo. Mũcokeriei ngatho, na mũgathe rĩĩtwa rĩake. Nĩgũkorwo Jehova nĩ mwega, ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Na wĩhokeku wake nĩ wa nginya njiarwa na njiarwa. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Amen. Na kwa sababu Kamau for now hana anything as per se, a girlfriend, a wife, so nitamuita mom akuje asimame na kijana yake. Kuja mom. Usijali, Mungu atapeana. Thengio Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thengio Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ. Ndakwambararia na ndagoca
Kamau. Kamau ambaye Mungu umemsaidia akakuwa source of inspiration and especially to me personally. Na agatwika kirathimo kinene muno kwa kanitha yaku. Na Mungu kwa sababu ya Lelida Kaigai na mam, vile Mungu umeweza kuwasaidia wakajitolea so many years of ministry, and especially kwa sababu ya department ya children. Na Mungu ni asante kwa sababu ya Kamau ambaye anataka kujitolea, awe akimbisha, awe akisoma readings. And I still believe ya kwamba Mungu utamsaidia aweze kuwa mhubiri, aweze kuhubiri neno lako kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Na saa Mungu wewe ndio unajua roho yake Mungu. Kwa siku hii ya leo ambayo wewe mtoto mdogo amefikiria tu akuja aweze kushukuru, ni ondo wake keno, ni ondo wadhayo and many other things that you have done in his life, oh God. Demo tungatiri wake, I speak a blessing in your life Kamau. Ya kwamba Mungu unlock njia zote zile ambayo unaona kama zimefungika. Naomba Mungu aweze kukusaidia even as you continue to grow, as you continue to stabilize in life. That Mungu aweze kukupatia future ambayo imejaa baraka, imejaa peace, ambayo imejaa ushindi. And I bless you with the bottom of my heart and with the commitment of this ministry. Ya kwamba Kamau utaishi kuwa mtu ambaye amebarikiwa, utaishi ambaye kuwa mtu ambaye amefanikiwa katika maisha yake. Na kuna wakati ambapo utakosa peace, dini wa motorero wako. Mungu akubariki, Mungu akusaidie. Na Mungu abariki donation ambayo umetoa kwa nyondo wao wake. Uradhime Mwathani katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Okay. Amen. Okay, so tutakaa chini and then alafu Kamau, you'll make a presentation. Oh, that is good. And then alafu tuweza kukubariki. Yeah. Unataka kuimba na gita? Leta gita basi. Tutakuja tukiwa tunamsidikisha with a lot of love. Alafu ili ndipo sasa tuweze kubarikiwa. Mwathani agocwo kanitha au njĩtagwo Kamau wa Kaigai, na mimi niko nataka kushukuru Mungu kwa vitu mingi amenifanyia, na I hope mtabarikiwa nikiimba wimbo mnajua, so mnaweza niimbisha. Jesu mutharaba wakwa rĩu nĩndeigĩrĩra, ikĩre Mwathani wakwa ona nĩangĩmamũtiga, nĩngũkũrũmĩrĩra we niwe wangu ereine, karatama dige ngoromagirire nina manginya mariatia Yuragira hariwe Made namode magyo Kaninde mo magidliria Igokoro mere awe Weniwe wangu ereire Kava aratamandi
ngurumagirire murata nawe hanyuka nawe humbe wĩtĩkio nĩguo ũgakinya igũrũ gĩkeno-inĩ kwa Ngai nĩngũkũrũmĩrĩra we nĩwe wanguĩrĩire kama aratamandige ngũrũmagĩrĩre we nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno ũtũũranagia hamwe nawe nĩ kĩrathimo kĩingĩ na ũtũũranagia hamwe nawe nũne nake na nĩkonaga mogwati nũne nake njikarage moko-inĩ make nĩ wega atĩa rũgendo-inĩ ingĩtaranaga na Jesũ nĩ kĩrathimo kĩingĩ na gatũ ingĩtarana hamwe nake nũne nake na nĩkonaga mogwati nũne nake njikarage moko-inĩ make. Kamau, simama pale. On behalf ya the whole church, chairman wa kama akuja kusalimia vizuri na kuambia congratulations. He has been so passionate kuwin young men. Thanks. Asante. God bless. Asante sana. Mungu akubariki. So lastly, Sunday tulikuwa na Vicar's Day na wengi waliweza kunini, but labda pengine kuna watu hawakuweza kuja on Sunday na wako na donation yao ya Vicar's Day, so tunaweza wapatia hiyo nafasi waweza kuforward those donations. Wale hawako wa Sunday na hawaku kusupport Vicar's Day on Sunday, you can do that kwa wakati huu tunapoimbiwa na kwaya. Kwa hivyo basket iwekwe hapa, alafu tutaanza na cell group ya Gathangari. Mtu wa Gathangari ambaye hakuweza kuja angetaka kuleta donation yake, karibu. Newekete mageganio Jigehata gotareria Jigehata gotareria Jigehata gotareria Newekete mageganio Jigehata gotareria Newekete mageganio. So tukuje ki wholesale, whether ni Gathangari, whether ni Getwamba, whether ni Njathaini, karibuni, alafu tuweze kubarikiwa. Niwekete magaganya Warira, thanks. Oigire miaka ya thina yathira ni ugatorora murori wa Isiraeli nduri wahitwo ni toro twagukairio gituigwa ogegitwe koro wega amukira ugoshi wito newekete magegania dikehota gotareria dikehota gotareria dikehota gotareria newekete magegania dikehota gotareria newekete magegania. Asante sana. KBT
482 unaweza fungulia mtu ndiye aweze kuondoka. KBT 482H. Asante, wachani tuombe hizi donations ambayo imetolewa. Mungu tunakushukuru kwa sababu hizi collection imetolewa Vikas Day. Tunaomba kwamba Mungu ibariki na wale ambaye pia hawakuweza kuja on Sunday na wamepeana siku hii leo. Tunaomba kwamba Mungu awabariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante. Kwa hivyo tutasimama sisi wote. Kwaya watatupatia wimbo and then alafu tutoe collection na tusikie neno la Mungu. Turugame ithuothe nigetha tuheo rwimbo ni kwaya, alafu tuhe ni the ordinary collection tukihariria kuigua kiugo kia Ngai. Ni wagereire gwetigirwo, ni wagereire kwenyiherio, ona ningĩ kũinamĩrĩrwo, tondũ we wĩ Jehova ndũire, nĩkiraga Ngai ta maithori, na Roho honokio wa Ngai, ajarĩire methe mwanatho, na no nĩũyatũragia muoyo, guoko kwa Jehova ti kwatu, atĩ kwaremwo kũrathania, matũ make matire njinga, atĩ no makĩage kũnjigua, ĩkĩraga Ngai ta maithori, arora honokio wa Ngai, ajarĩire methe mwanatho, anogu yatoragia muoyo, Jehova weduonaga nduma, ona kanoko na kĩrĩma, gĩũka kũhingia irĩkanĩro, irio rĩkanĩire na theru, ĩkĩraga Ngai ta maithori, arora honokio wa Ngai, ajarĩire methe mwanatho, anonio yatoragia muoyo, rĩtwa rĩa Jehova nĩ nyũmba ya hinya jake mũthiringo, nĩho atheru othe moragĩra, makahonokia mĩoyo yao, nĩkĩraga Ngai ta maithori, na Roho honokio wa Ngai, ajarĩire methe mwanatho, na no nĩũyatũragia muoyo, nditiga kuga Baba nĩ wega, tondũ nĩũnjũĩ mbere ya ũrĩa ngũĩ, nĩndacokia ngatho mbere yaku, ngiugaga nĩ wega tũraga ũguo, na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ikenete, na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ikenete. Nituhoei. Mwathani Ngai witũ mwene hinya wothe, twĩ mbere yaku twĩgũcokeria ngatho na twĩkwambararia makĩria mũno nĩrĩo tũmenyereire twĩ gũkũ nyũmba-inĩ ĩno yaku ĩno ĩtanĩtio nawe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩtuonete ũtũtwarithĩtie ikĩro gwa ikĩro, rĩu nĩ twakinya gĩkĩro kĩngĩ Mwathani gĩa kũheana kĩrĩa tũgũkĩte nakĩo thĩinĩ wa nyũmba yaku. Twaneana indo ici Mwathani, ũtuĩke wa gũcirathima, ũtuĩke wa kũririkana mũndũ wothe watambũrũkia guoko gwake na nĩguo aheane. Ririkana arĩa maremwo Mwathani nĩ ũndũ wa ũhinyĩrĩrĩku wa mĩhuko, twamaneana moko-inĩ maku. Ririkana mawĩra marĩa mothe marutĩkĩte nĩguo icunjĩ ici cioneke cia gũkũrehere nyũmba-inĩ yaku. Mwathani, mema mĩgũnda, mema biacara, ona mema kwandĩkwo. Kaũndũ gothe gekĩkĩte Mwathani nĩguo cioneke, twahotũka gũkũra karathima maita 10 gwa 10. Twagĩcineana moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra mũcokeriei ngatho. Amen. Gwatiai matawa manyu tondũ nduma nĩ gũka, nduma nene kũndũ guothe matawa nĩ magwatio. Gwatiai matawa manyu ũrĩ na wendo mũnene, Mwathani akuĩ gũka matawa nĩ magwatio. Andũ ngiri nyingĩ rĩu maikaire makomete
Mwathani nĩ twanyiha mbere yaku mĩaraho mĩega tũgĩtĩana kwambararia rĩtwa rĩaku Ngai. Nĩ itheru na nĩ inene Mwathani, na nĩkĩo twathengera mbere yaku Ngai nĩgetha wĩtĩkĩre kwaria na ithuĩ. Mwathani, ngoro ici ciothe ciũkĩte ikongana gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩgetha coke kũinũka ciĩhonu, nĩ tondũ nĩ ta kiriniki tũkĩte ya ngoro. Na rĩu Mwathani, kiugo kĩrĩa ũtũhete reke ndĩkĩarie gĩcoke kũrathima ngoro ciao, ũmarĩrie wĩ thĩinĩ wakwa. Wega na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu twana twacokia ngatho. Kei tũikare thĩ. Mũrĩega kanitha? Na ndĩ mwega mĩaraho, no thaa thita ndĩrakinya biũ o ũrĩa tũrĩgwĩta. Jesu nĩ Mwathani na nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Marĩtwa makwa angĩkorwo twĩ na mũgeni njĩtagwo Evans Karanja wa Ng'ong'oi, ĩyo nĩyo ya M-Pesa, no nĩ njiguaga kaingĩ mũnjĩtaga People wa Thambutha, kũrĩ rĩtagĩkũria mwana, na nĩkĩo ndĩgĩkinyĩte hau, hatirĩ rĩahomia. Nĩ ngenete nĩ tondũ wa Mwathani na nĩ nyonete mawĩko make thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, na makĩria ona kuma rĩrĩa ndamwĩtĩkirie. Bwana asifiwe. Nĩ ndĩmwĩraga niĩ ndahanaga nyoni ĩrĩa yahũmĩte ĩgatuĩka rĩu no yũmbire rũrĩo-inĩ, no nĩ tondũ wa tha cia Ngai ngĩkora anĩrĩirie moko na ngĩgwa moko-inĩ make na makĩndua mũndũ kũrĩa itarĩ mũndũ. Bwana asifiwe. Nĩ ngenaga ona hĩndĩ ĩrĩa ndũgamĩte handũ ta haha nĩ ũndũ wa kwaria tu kiugo gĩake. Ndamenya ona ndirĩ ũndũ niĩ ona kũrĩthoma kĩrĩkanĩro kuo kwenyewe kwarĩ o thĩna, no nĩ tondũ wa tha nyingĩ ciake nĩkĩo ndĩ haha. Bwana asifiwe. Ndĩmwĩraga mami nĩ ahoete ona kaba angĩaciarĩte mũbara, ihĩ iria ingĩ itwarage handũ ha gũciara mũndũ tani, no Ngai kũringana na kiugo kĩrĩa ndĩ nakĩo mĩaraho ĩno nĩkĩo ena ũndũ arĩ naguo igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. Bwana asifiwe. Nĩ twathomerwo ciugo nĩ brother Ng'ang'a, na ciugo icio nĩ athoma na njĩra njega mũno, nĩ twacigua. Na ũhoro ũcio wa Nuhu ndũnanjia hau mũgwanja, wanjĩtie 6 no goka hakuhĩ 10, ũheanĩte ũhoro wa Nuhu ũrĩa matwaranaga na Ngai, na kanona ũrĩa amũheire wĩra, na kanona ũrĩa onire nĩ mwega agĩrĩire maitho-inĩ make. Nĩ tondũ gwakinyire ihinda Ngai andũ arĩa ombĩte, kana andũ arĩa maciarĩtwo, kana andũ arĩa marĩ kuo, akĩona nĩ andũ maganire mũno, nĩ andũ matũrĩkire mũno, nĩ andũ matarĩ hĩndĩ maratwarana na uge wa Ngai, ona nĩ andũ matarĩ ũndũ maretigĩra, marekota kwenda kwao. No nake Ngai agĩkinya handũ akĩona andũ aya no amaninire na anine kĩrĩa gĩothe gĩthĩ, no atigie Nuhu. Bwana asifiwe. Tondũ thĩinĩ wa ngoro ya Nuhu Ngai nĩ onire ĩna ũthingu, ĩna ũgacĩru, ĩna wĩtigĩri, ĩna kwĩnyihia, ĩna wendo, akĩona rĩu ũcio nĩwe ekũhũthĩra na nĩgetha ake thabina ĩrĩa akahonokia we na mũciĩ wake. Na ndathoma maandĩko makanjĩra ũrĩa ũraihu wa thabina ĩyo yarĩ, na ndarora ngona thabina ĩyo nĩ ta oimĩte haha rũthingo rũrũ ĩgakinya rũriĩ, yoima rũrũ ĩgakinya kwa baba, na nĩ ũkũigua amĩakirwo hakuhĩ mĩaka 120. Nĩ kĩndũ kĩarĩ kĩnene, na nĩ kĩndũ kĩarĩ tu gĩa kũhonokia mĩoyo ya andũ acio ibuku riumaga nĩ 8, na rĩu na nyamũ iria twerwo ndara gĩthaka. Ngai akĩona ya kuona mũthemba ũcio nĩgetha ĩmũhonokie. Nĩ makĩgĩire kĩrĩko na akĩrwo ake, nake Nuhu agĩtuĩka wa gwaka. Na nĩ nguona ona ihinda rĩrĩa mĩakaga andũ aingĩ nĩ mathĩnĩkire mũno, andũ aingĩ nĩ mamĩroreire, andũ aingĩ nĩ metereire rĩke, hihi magĩkua ĩtarĩ yarĩka, magĩciarwo magĩkora ĩgĩakwo, magĩkua magĩtigwo ĩgĩakwo, na makĩona mũndũ ũyũ nĩ wĩra wa wanekaga atĩa, arutaga gũtirĩ na mbura ĩroira. No mũthenya wa mĩthenya mbura nĩ yoirire, na ngona harĩ na kĩhĩngĩca kĩnene mũno gatagatĩ-inĩ wa Ngai na Nuhu na wĩra ũrĩa araruta. Ona wa andũ arĩa othe acio onete nĩ aganu, no onete atĩ nĩ egwĩkĩra kĩhĩngĩca thĩinĩ wao, matirĩ hĩndĩ marĩmenya ũrĩa gũgathiĩ thutha-inĩ. Na twagũgakorwo ona ithuĩ nĩ tũtũraga
tutekumenya muturire uria turatura na Ngai ona tutaramenya muturire wa thĩ ĩrĩa tũrĩ mahinda-inĩ maya nĩ tondũ nĩ thĩ ĩno tũrĩka mũingĩ mũno na nĩ thĩ ona ĩna waganu mũingĩ mũno. Ta rĩu ira niĩ ndĩ ndĩrathiĩte rafiki na tũracemania na mũthuri ũmwe wa kĩbĩcĩkũ, aranjĩra twĩmenyerere he airĩtu mokĩte gũkũ mahana na marathi makoria nyũmba, makombora nyũmba nĩ mekwanja kũiguithia na makaingĩra matarĩhĩte, no agacoka akageria ũrĩa wothe angĩhota nĩgetha we ũmũgũthe athiĩ agagũthite mũtiganĩrwo na kũrĩhana. Ũcio nĩ mũndũ ũreciria? Ũcio nĩ mũndũ ũragwĩciria wega? Nĩ mũtũrĩre ũcio tũratũra, andũ matareciria ũrĩa ũngĩ wega, araikara o agĩgwĩciragia ũru nĩgetha mũtũrĩre waku na maica maku oke tu amathũkie, na ti mũndũ oyo ona kũrĩa oimĩte, no akĩnjĩrwo na mĩhumbĩre ũkona haha hatirĩ na ũtheri. Andũ acio nĩo Ngai onete ona hĩndĩ ĩyo, na no twĩ nao nĩ tondũ maandĩko ma Ngai nĩ moigaga maũndũ marĩa twĩ namo ũmũthĩ ũyũ tiga kuona we tarĩ we ũreka ũgacĩru kana makĩria mũndũ ũrĩa ũtiganĩte na ithuĩ nĩ gũcokera twĩkaga atĩa? Tũcokagĩra marĩa mekĩtwo mbere. Ndũkone ũguo ũrĩ kana ũguo ũreka kana ũguo ũrehumba kana ũguo ũraria kana ũguo ũrarumana tarĩ we wa mbere. Akorwo nĩ we wa mbere githĩ ndũngĩkĩrĩ kĩrĩkanĩro-inĩ? Koguo tiwe wa mbere. Maũndũ marĩa ithuĩ twĩkaga ona ũguo ndĩrahunjia ti ni wakĩ nĩ kwahunjĩtio mbere, niĩ nĩ gũcokera. Bwana asifiwe. Tũgakĩona waganu ũcio twĩ naguo matukũ maya ona hĩndĩ ĩyo warĩ o kuo, ũndũ mũndũ ũtareciria ũrĩa ũngĩ waigua no kũũraga, waigua nĩ gwĩka atĩa, Ngai agĩkĩrakara na akĩra Nuhu wega wake thabina ĩrĩa gũkũhonokia nĩ honokie kĩũmbe kĩrĩa ngũkwĩra na mũciĩ waku, na Nuhu agĩka ũguo. No handũ harĩa ngwendaga tũrore mũno na nĩ hau 16. Nacio iria ciatonyire thabina ciatonyire njamba na nga irĩ cia mwĩrĩ ona ũrĩkũ wa nyama o ta ũrĩa Ngai amwathire, nake Jehova akĩmũhingĩra kũu thĩinĩ, naguo mũiyũro ũcio mũnene wa maĩ ũgĩikara ũhumbĩte thĩ matukũ 40. Namo maĩ macio makĩongerereka makĩoya thabina na igũrũ o nginya ĩkĩrera maĩ-inĩ igũrũ yambatĩtio ĩgatigana na thĩ. Nĩ ũkuona hĩndĩ ĩno thabina ĩrakwo na nĩ maraigua nĩ mbura ĩkoira kũgĩe na mũiyũro, no makarigwo atĩrĩrĩ, mũiyũro ũyũ ũtakaiyũra thabina rĩ nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũndũ hatirĩ hĩndĩ mecirĩtie atĩ thabina ũguo ĩno yakwo he hĩndĩ ĩgacoka yũke ĩrere igũrũ nĩgetha ĩtigane na thĩ ĩrere maĩ igũrũ. Na maandĩko nĩ maratwĩra wega mbura ĩno yoirire nginya kũrĩa mecirĩtie nĩ makehonokia atĩ nĩ makahaica mĩtĩ, nĩ makahaica irĩma igũrũ, mbura ĩkĩambatania nao arĩa makĩhaicire irĩma kana arĩa mahaicire mĩtĩ ĩkĩambatania nao. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ maikarĩte meroreire ndagĩka ya mũthia ũrĩa thabina ĩno na Nuhu magekana nayo nĩgetha ĩmahonokie. Maandĩko moiga wega atĩrĩrĩ, nake Ngai hĩndĩ ĩrĩa Nuhu aingĩrire mũrango-rĩ, aingĩrire thabina-rĩ, Ngai akĩhinga mũrango. Bwana asifiwe. Nĩ Ngai wamahingĩire mũrango, tio mehingĩire, na gĩthũngũ nĩ ta kuuga gũseal. Bwana asifiwe. Atĩ hatirĩ mũndũ ũngĩ ũkahingũre, ona Nuhu we mwenye ndangĩka atĩa, ndangĩhingũrĩra, no Ngai okire we mwenyewe ahingũre mũrango ũcio. Na nĩ twainithio nĩ Hana atĩ mũrango ũrĩa mũhingũre gũtirĩ mũndũ ũngĩka atĩa, naguo mũrango ũrĩa mũhinge gũtirĩ ũngĩhota gwĩka atĩa, kũũhinga. Magĩgĩeterera marĩa hĩngĩcĩkanu, no ihinda rĩrĩa mbura yakinyire nĩ kuura-rĩ, yokire o kahora tarĩ o itherũ, o kahora, na ĩgĩcoka ĩkĩanjia kuoya thabina ĩrĩa na igũrũ. Bwana asifiwe. Ĩkĩmĩoya na ĩkĩmĩtwara makĩria mairĩma kũrĩa guothe maĩ macio makinyire, nĩgetha andũ acio mamenye atĩ Ngai arĩ na mũbango wake wa kũhonokia Nuhu na arĩ na kĩhĩngĩca mũtũrĩre-inĩ wao kana meciria-inĩ mao. Gĩkiuga atĩrĩrĩ, ona ithuĩ twĩna mĩtũrĩre ĩrĩa tũratũra
na miturire ya turaikara iraikara iroreirwo ni andu na ni tondu tutiagaga thu cia muturire ya turatura tutiagaga muthu cia ngoro citu tutiagaga thu cia miri no itu tutiagaga thu cia micii itu tutiriaga thu ona cia wira-ini witu ni iraikara itucuthiriirie ati hau he gucoka hathii atia ni turathomithio na ciana na igathoma wega muno no gacoka ukona njira iria mwana ucio arora tio we kirigiro yaku kirari handu hariku no ni tondu twina thu cigaikara ikwiroreire na iciekenda kuona ugwika atia na mwana ucio riu tondu ni ingira njoi ungiona ni ingira cukuru ni muiretu ni agira ndaku na ni ukwanjia guthekererwo na makoria atiriri nginyanagia na hau egwika atia na niguo itirira mbeca nyingi kuu muiretu ni arathi na akahika o riri athiaga na hana ta kigacira ukona au ningi ni acoka hau either na nda kana na mwana muture waku ukahana ta weka atia ta wahingicana noguo wahana ta wahingicana ni waikara ono hingicite thu iyo yaku no ni atiriri Ngai hau muturire-ini waku ona meciria-ini mocio ni tondu ni egukana ni egukuoya akuhingira muturire waku utuike wa kugacira na ndekuona uragacira na njira iriku no ni ekuona urathio kahora o kahora o kahora ukireraga iguru ni tondu Ngai ni akwendete muturire waku ndurari he mundu ucio muturire waku ona ndurari he mwana uyu no angikorwo mwihoko waku ni urawigite he mwana no nginya ona inyu mungiurira ta mekiri na muiyuro uriku na muiyuro ucio riu mutumia njiriga guka ngirugamirira ciana ciake ni akoretwo agiuka kanitha na iranjira ehe turaria ngana masakanga ki ngomuthi anga ni maravunja kamiti ndiamuria yaki he muiretu nderirwo muiretu oimite murimo ni ndikana ni umwe wa meguku ndiui ni ndinamenya ndiraheirwo ndeto ihana atia no kiria ndiranyitire ri ni tutige kumenya ni mbari kana niki no ni atiriri muiretu ima murimo no kekera aciari atiriri nie ni ndirenda kuhika uraikio no ndeo kiamba kuidama ndaikio ni muiretu mwenzangu icio ni saitani ate niki na tutigucienda kundu kuriku muiretu ucio ndiraigua areiteire Nairobi he handu areiteire riu koguo ni macaka mareka oku ndinamenyania wega no ni atiriri angikorwo muciari araigite mwihoko wake he mwana uyu ri githe nduona onaguo muiyuro ni watwara kundu kuriku ni watwara kundu guku no ndunatwara mucii watwara uria wina matuhuhu uria wina saitani thiini wake niwe muiyuro uyu weka atia woka kuiyira na ni wamukua no ni atiriri either neighbor kana thu ciao ni iguikara ciroreire guguthia atia thutha ucio aikwa murimo na ni aramateithagia ni ararugama nao ri tutigugieterera tukione no ni atiriri angikorwo maramwirire tutikwenda ucaitani guku ri githe ti thavi no nao maingira na ni ahingwo riu thu ciao iguikara ikionaga ikiambatira nginya ni gukinya handu irera iguru tondu Ngai ni mwihokeku bana asifiwe tondu twina Ngai utwiciragia meciria mega na meciria magaciru na meciria mena wendo tita maria tuikaraga tugiciragio ni mundu angikorwo mwihoko waku urari hariwe ucio ndari undu angiguteithia githe toka mbewera arona ni njega kumuteithia no we angikorwo mwihoko waku Ngai ni egukuiga handu na akuhingire arikarago agikuoyaga nginya orere handu iguru gacumbiri ona haria thu yaku itegukuona no ni kuhingurwo maitho nigethe kuone hari ureciragia igukinya tiho weka atia wakinya tondu Ngai witu ni mwihokeku ni tuonete ingi ukona ona muthuri ati ni avutwo wira ati ni atiga wira hari arari mutumia kahana ta eguthekererwo no ni atiriri Ngai ni egukuhingira nigetha giconoko kiu arenda we humbwo ri niwe gikuhumba tondu egucoka kuoe akuige iguru athie agikureragia ndatengeraga Ngai witu ni kahora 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 bwana asifiwe twaikara tumwetereire
na twaikara tumwihokeku no nginya matanya maitu magakinyanira. Wahota ona gukorwo ni wanjiria gwaka nyumba, ni wanjiria wira wa mwako, wina development winayo, no ni atiriri hagakinya handu ukarugama, na warikia kurugama wetereirwo ni tondu ni uronetwo kianjia ni ukurikia, no ni hakinya handu Ngai ni egukuoya na ni egukuhingira haria utegukorwo wina thoni na haria gucoka akuoe akwambatirie woneke wi handu ki handu hakinyaniru, na haria eguciru haria gukuingiria na kuhingire hatiri mundu ukuhota gukuhingurira, tondu murango ucio ahingurite wi wa irathimo ciaku. Murango ucio ahingite nigetha ndukaigue matuhuhu, ona ndukone matuhuhu, uhote kuigua ndukahote kuigua maria megukuraga ngoro. Nikio tucokaniriirio na ungirora uthingu na wihokeku wa Nuhu ni watumire ona iretu acio mahikite kuu mahonokio. Bwana asifiwe. Tutingiuga uria ciana icio ciake ciari thingu, tutingiuga ciana icio ciake uria ciari njehokeku, no ni tondu wa uthingu wa Ngai na tha nyingi ciake. Na ningurika tukirwo haha Sunday ni ngirethi ati mutumia uria wahonokirie athigani onake ahonokirie mucii wao ki wothe. Ni undu ucio tungiikara ithwe twina uthingu witu, twina utheru witu, twina ukindiriku witu, ni tukuhithwo hamwe na family citu. Bwana asifiwe. Na nigetha ngoma ndagahote gutukinyira ciana icio ci Ngai akimenya ni nguhonokia ruri ruhana ona, ni nguhonokia mucii uhana ona, no nigetha ndi uhonokie ri reke ciana ici cihote gwitanio na kwa Nuhu nigetha honokie mucii uriku ugatherema. Uyu wa Hemu we kana we wa ni cietirwo ndu ni ng'ang'a hena Shemu na hena Hamu na hena Jefethu. Ndahota gukorwo ndi wa Hamu, wewe wa Shemu na akiole ungi ni wa Jefethu, no ithuothe twi kindu giki. No aria mokite magetania na ithuĩ ri Ngai ni atumite ni egutuma ihinda riao riakinya makahonokio, na ihinda riao riakinya makarathimwo. Na gweterera Ngai gutikoragwo gwi kuhuthu, kwina uritu na ni njui ni umwetereire ukanoga. He muiretu muimaga gutaha mai kana kuna ngũ, nake mwana wa muthamaki kimwana kia muthamaki hindi yo teneri gwathiagwo na barathi igucitie karigico guo igikua munene mwanake wa muthamaki atumitwo bururi ungi ni ithe athi kwi muthamaki amwire ABCD. No mwanake uyu ndakoretwo ahikanitie, na riria athiaga ri njira-ini akiona iretu makiuma gutaha mai kana gukiuna ngũ, no we amonire handu bara mario biacara-ini ciao cia kimicii. Twira turia twarutagwo na iretu a hindi iriku a hindi iyo. No akiona muiretu umwe ena umbire mwega muno na akimwenda na emuthaka muno. Riu wahota kurigwo ugicagi ucio ni tuonaga airetu a Nigeria makiaktira gicagi-ini uria makorwo mehumbite, ti tutirona menda kuga mutinda mugithoma kirikaniro mutiona TV. Githe tutirakiona airetu acio mena tunyungu twiho matahaga mai natuo kana tu uria makua ngũ na mutu oguo. Thi ndrona tukuo makoragwo mekirite, nuona nginya a Nigeria matiuragirwo ndira. Thi ndwakiona figa iyo. Riu akienda muiretu ucio na akiona riu nigetha akamumenya agicoka ri magie kiriko, agicoka agithia akimugurira nguo thaka muno na njega muno iri endire amuone nayo, akimuhumba na akimwira wikare haha nginya riria ngucoka, ni nguka ngikuoya uthi ugatuike mutumia wakwa. Mwiretu akihumbwo nguo njega muno na thaka, kianjia kuiguirwo wiru ni acio angi, kianjia guthirikio, mwanake agithie akivuiria, no arerora na nguo na nake kaundu murugamaga akivuiria. No riu aria angi mena kiwiru mena ki mwiretu uria mwanake agithi. Riu mwiretu eciritie ni gucoka hwaini, ndacokire agiikara oha.
Riu ni akionire agicunga akirwo ni aciari githe mwanake agukorwo ni akuhenirie githe ndakwirire ni gucoka kai akiriha ni aguka ni anjirire ni aguka na ndangingurira nguo ino ya goro uguo na thaka uguo ateguka na riu eha ukurara haha riu agithaithwo agithii agikoma akiroko handu hariku thiko ya keri akirwa irimo na ni ugutiga urimu uyu riu guku gutikurugwo ndukuna ngo ndugutaha mai ni mwanake ugutinda wikite atia wetereire na ndui kuri oimire na ndui kuri athire agikiuragwo ngoro o hindi aroragwo ngoro ri nyina ni oka na kanyungu karia ndirenda kuona undeheire mai ta kirore nguo iria agithirwo nayo tondu riu ona ni undu uyu ni megwetereire meguka kuracirio na ni mona ona hatiri na mwihoko riu ni meruta mathata na muiritu uthirwo na wiki atia urehe mai turuge ngoma uria ukaga na njira cio kihingisa mwanake uria thutha muthenya ucio ri nguo ndiakiyona no akiona nguo iyo ruwi no akiona igirirwo mutungi kana kanyungu kau thi ndiagia giko agiuka agikirehe mai riu ningi agicoka ria keri ri muthenya uyu ungi ndararuta nguo iri agirwo aikare nayo uria mwanake uku agiuka ni aguthirwo we thi tieterere mwanake akorirwo nguo iri yothe iyurite giko ihana thina akimwira nie ndiakutigire nguo miyurie giko ndagutigire umenyerere nguo iriku nguo eno na riu tondu nie no wathukia kiriko gitu na nie ndie na wira na riu gituika blame game ni mami ni baba ni ki twaikara twetereire mwathani tutiaga kuona mathina meguturaga ngoro na muno tiwe wiki titama yaku we uguturio ngoro ni aria murigainie nao na kana tutiuragio mwathani umwehokire ri na ona ndakorire cucu akiuga ni mahonokire anga 18 na ndarioka riu waku ni weguka ka tutieragwo uguo yona ngio tukithie ona ukiuria mundu harambe mutura muhoyaga kai mutaheagwo inyue na mutitira ki ona we wa ngoro huthu kanitha gatiga gwikaga atia gukaga ona kana ni ukaga ukatiga ona kuruta urarutaga tondu no ambagoragwo ki ngoro gweterera mwathani kwi goro gutiri raithi na nuhu amwetereire miaka igana na kai ni okire no kahonokirie nyumba ki yake nake ndagiaga andu mamuragaga ngoro no stare gwaka nyumba teyo kana thavina teyo ti kaundu kena raithi mundu no orite mamiti mundu no we uri atura mbao mundu no we uri caria nginya tondu gutiakiri hihi misumari hindi iyo ndigi cia kuogotha ari na wira muritu muno acoke aheo wira wa guthii gunyita nginya thigiriri nginya ndinoho nginya ndui ciothe ingeria thavina iriku acoke atue mahuti acoke acarie irio kiria giothe miaka iria kana thiku iyo 40 na nginya mai mau magikahwa kiria icio igukorwo ikiria na ningi ciakwa ikiria hindi iyo na mai mahwa gutiri kindu kimerete ciothe ithitianinwo nu ari na wira muritu no ngai wake no amuhonoki ni amuhonokirie ona ithu tutikatuike akuragwo ngoro tondu hena ngai twetereire na hena ngai tukite na mithingi iria wothe twanjitie ya muturire witu ndiri gwi ciana ndiri kwi muthuri ndiri kwi mutumia iguoko-ini kwa ngai uria twihokete bwana asifue riria ngwaria uguo ni njaragia ngimenyaga haria ngai ni andutite na ngamenya haria ndoretie tondu ndarikitie wira nani ni ngai mwihokeku bwana asifue ngirikia ri he rugano ni njira kurugana handu hangi hari na miti 3 riu ruma rwa kumwikira hinya na uria ndiroiga no rwa kurikia ni riri miti 3 o muti uri uria wendaga gukorwo uri no mokiuga atiriri nie ri ingienda gwatuo ithanduku riigigwo silver riigagwo gold riigagwo ki na ingikona jikana uguo ni ngakena muno no mundu umwe kou agiuka akiutema na agithondeka muharati uria ungi naguo werirĩirie
gũgatuĩka gatarũ ũcogwo wega ũtuĩke meri nene ĩrĩkuaga thamaki ĩrĩkuaga nene othe no mũndũ agĩũka akĩũtema agĩũtua gatarũ ga gũtega thamaki ũrĩa ũngĩ nake werirĩirie gũkorwo mũraihu araihe igũrũ athiĩ na igũrũ tu nĩgetha atũre onanĩtie Ngai nĩ atũraga na mawĩko ma Ngai nĩ manene ũcio naguo ũgĩũka rũhuho rũnene ũkĩũgũithia ũkĩhana mwĩhoko waguo ta wathira no ũrĩa watuirwo mũharatĩ-rĩ nĩ gwakinyira ihinda Jesũ agĩciarwo Bwana asifiwe athire gũkomio kũ kwĩna mũthamaki ũkĩrĩte Jesũ no wendaga gũgakuaga kĩ gũgekĩragwo mĩgathĩ no wekĩrirwo kĩndũ kĩa goro gũkĩra kĩrĩa wecirĩ ũrĩa ũngĩ naguo-rĩ watuo gatarũ-rĩ na wendaga gũtuĩka kĩ meri ka Jesũ ndaringire mũrĩmo ũrĩa ũngĩ na gatarũ aringire na meri naguo ũyũ ũngĩ watuĩkire mwendaga gũtuĩka mũtĩ ũkũraiha na Aroma mokire na magĩtinia icunjĩ cigana magĩthondeka mũtharaba ũtũra tuonereirie kũ kũrĩa tũrorete na kwĩ Ngai twetagĩrĩra he mũndũ kĩrĩgĩro gĩake kĩagire gũgakinyĩra he mũndũ kĩroto gĩake kĩagire gũgakinyĩra ona ithuĩ twaikara twĩhokete Ngai mũiyũro nĩ ũgũka no kaĩ ndwĩtũtwara no twĩna kĩrĩro gĩtũire gĩtuonagia kũ na akomirio mũharatĩ tondũ wa mĩoyo ĩrĩa twĩna kĩ ona ithuĩ tũtigaikare ta airĩtu acio irimũ atatũ oragirwo ngoro nake agũkona kĩrĩa etereire tũtigakorwo kanitha tũtigakorwo twĩhokete Ngai tũtigakorwo tũmwetereire mbura ya wega nĩ ekũmiuria nayo mbura ya ũru kũrĩ acio matamwĩhokete no ĩgwĩka atĩa nĩ Ngai twagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ mũnene angĩkorwo korona nĩ ĩrokire na tũretiria Bwana asifiwe nĩkĩ tondũ tũtirĩkĩtie mwaka ũrĩa twanjĩrĩirie angĩkorwo ndĩrendaga gũtuĩka meri na ndatuo gatarũ tiga kũnyarara ũgatarũ wakwa tondũ ũgũcoka ngue mũthamaki wa thamaki Ngai wa mũrathi Amen. Kuma ũkĩambĩrĩria gĩa kũmba igũrũ na thĩ ndirĩ ndahitha mũndũ wakwa ndundu tondũ nĩ ndĩmwĩraga ũrĩa wothe ngwenda nake agethurĩra njĩra yake tonyai thabina-inĩ ũhonokio thakame-inĩ ya Jesũ nĩ thabina ya mũico Nuhu akathabina yarĩka magĩtonya mbura yoira regi-inĩ maninirwo gĩtonyai thabina-inĩ ũhonokio thakame-inĩ ya Jesũ nĩ thabina ya mũico Nuhu akathabina yarĩka magĩtonya mbura yoira regi-inĩ maninirwo. Thengio kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa ciugo ciake mũthenya wa ũmũthĩ na twamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũguo Mwathani ekũmũhete mahinda gũka thĩinĩ wa nyũmba yake handũ-inĩ ha mũtungatĩri na athuri a kanitha mwamũkĩre ngatho icio njĩtagwo Warira wa Wambui na nĩngeneire Mwathani gwata mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ ahonoketie na akahe kĩrĩgĩrĩro maũndũ marĩa megũkorwo kuo kiumia gĩkĩ matariĩ ta ũũ nĩ gũgakorwo na service ya An Hour with God mũthenya wa Jumaine kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ na inyuothe mũrĩ anyite ũgeni senior citizens nĩ magathoma mũthenya wa Jumatano kwambĩrĩria thaa 3 atumia othe na inyuĩ mũgathoma mũthenya wa Jumatano kwambĩrĩria thaa 8 kwa Margaret Jerry wa Gaciri kana niwe maitũ wa Kahoro mũthenya wa Jumatano mũgathoma kwa maitũ wa Kahoro kwambĩrĩria thaa 8 nĩ mũrahoyo mwĩtĩkĩre atumia othe gũtigwo thutha wa gĩthomo na mũkaririkanio mũthi na mbere na kwerũhia ũmemba wanyu mũhunjia witũ Ng'ang'a nĩ aratũririkania aciari
muthi na mbere na kuririkania ciana iria ikinyĩtie mĩaka 11 gũthi na igũrũ ũhoro wa kĩrathi gĩa kũigĩrĩrwo moko. Mathomaga o mũthenya wa Juma kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ, na mahinga cukuru kwambĩrĩria mweri 1 marĩthomaga o mũthenya kwambĩrĩria thaa 4 nginya thaa 6. Koguo aciari etĩkĩrai kũririkania ciana cianyu nigetha maharĩrio nĩ ũndũ wa kũigĩrĩrwo moko. MP witũ Gĩthua wa macukuru nĩ araririkania arĩa othe maroire fomu cia basarĩ. Fomu icio nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo icoketio by Jumaa Friday ya mweri 4 March. Friday ya mweri 4 March fomu icio ikorwo icoketio na nigetha maũndũ mau mangĩ mathiĩ na mbere na kũharĩrio, na nĩ mũrerwo mwĩtĩkĩre gũka attach documents iria irendekana thĩinĩ wa fomu icio cia basarĩ. Kwĩna imenyithia 2 cia gĩkuũ. Nĩ tũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa John wa hinya Mbũgua, na nĩ mwana wa Pastor na Mrs. George Mbũgua Gathereri. Macakaya na mahoya marakorwo kwao mũciĩ Gathiga kũrĩa Kĩhingo, na gĩthomo nĩ oro mũthenya kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Mathiko magakorwo cukuru-inĩ wa Gathiga Primary School Grounds mũthenya wa Jumatano Wednesday mweri 23 kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Gĩthomo gĩa atumia nĩ mũthenya wa Jumaine kwambĩrĩria thaa 8. Gũka kwanyu ũnyitanĩri na mahoya manyu nĩ magakenererwo. Ngai amũrathime mũkĩharĩria gũka. Handũ-inĩ ha family nĩ Amos Kamau wa Gathereri. Ithuĩ family ya Peter Ng'ang'a Mbuthia nĩ tũrũmũmenyithia gĩkuũ gĩa Charles Kamau Ng'ang'a, kana niwe ũrarĩ assistant chief wa itũra rĩa Gathiga. Kĩrĩa kĩahanĩkire mũthenya wa kũracemanio gwake mũciĩ Gathiga o mũthenya hakuhĩ na Wendi Hardware. Tũramũria mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaa kana Friday mweri 25 kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ harĩa Gathiga Catholic Polytechnic Grounds hakuhĩ na cukuru wa Mahĩa-inĩ. Ngai amũrathime. Handũ-inĩ ha family nĩ Sami Moses. Mau nĩmo maũndũ marĩa mauma kuo. Mũgĩe na kiumia kĩrathime. Ngai amwĩke wega. Yesu we unyendete ingorerare were para inene nowe wakonokia idhumburi ishaku iye mondo motheri hono kiangai wakwa itera moyo wakwa. So tukibegin mwaka nilikuwa nimewaambia pastoral. So from Tuesday Karanja wadha mfudha atanisungusha Gathangari yote. Sivyo ndio umetuambia tukuita from today. Anyway, that is on light note. So Karanja atanisaidia because nisaidia last time. So Tuesday na Thursday na Friday kuna possibility tumalize Gathangari yote and then alafu na tuanze Rorie. Tutaongea vile tutafanya hivyo, and then alafu sasa tutaroll kutoka hapo Gathangari Tuesday na Thursday na Rorie, and then alafu part 2 tutaanza Njathaini alafu Getwamba and then overseas. Then coming Sunday is Sunday nayo kuja. So nimegawanya Sundays. So Sunday ya kwanza itakuwaga Holy Communion, and then alafu second Sunday itakuwaga Vicar's Day,
and then alafu third or fourth Sunday itakuwaga worship Sunday. So this Sunday coming tutakuwaga na worship, some sort of worship experience. So there is one of the very good singers. Ukitaka kumjua unaangalia ile presidential breakfast na MPC ile ilikuwa recently, utamuona hapo. Atakuja na a team ndio watatulead on Sunday kuanzia English service, alafu amalizia na Kikuyu. So please mukuje and bring a friend, lakini tutatengeneza flyer and then alafu tutaspread kwa wale wanakuaga kwa Facebook, kwa wale wanakuaga kwa forums, you share it generously. Turogame ithuothe and then alafu tuweze kubarikiwa. Regeito hoe, Mungu tunakushukuru kwa sababu ya nafasi ambayo umetupatia. Tunapomaliza hii service uwe pamoja nasi Mungu na utubariki. Asante kwa sababu ya Karanja, the people's warden ambaye ametuhubiria na akatuhubiria kwa njia ya kipekee. Lord, I pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu tubariki na tuongoza, kwa sababu yeye ni Mungu siyabadilika. Tunapoondoka uwe pamoja nasi Mungu wetu wa mbinguni na utubariki Mungu. Hata tunapojiandaa because of the coming Sunday to an worship experience, Lord, we pray in the name of Jesus that you bless us, Lord, na wale watu ambao tumewaalika ambao watakuja kutuhudumia. Utubariki Mungu, tusaidie katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na roho rere wangai uri otengemenyeka uri utarie uri karangora shanyo na gwishiria gwanyu nigetha mutore mumenyete Ngai ona mumwendete nake muro wake Jesu Kristo mwathani witu na kio kirathimo kia Ngai mwene hinya wothe ithe na murio na Roho Mutheru kerogia na nywe na kirikana na nywe hindi ciothe tene na tene. Mwathani arikara na nywe mwathie muthie na wega, and God bless you. Amen.